mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ thagai ya kũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara. Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo ka mũingĩ. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kiajogu Mathira Nyeri, Kiajogu Ndendero Kiambu, Shesheni no imwe kameme kayo ka mũingĩ.
from the top here. Ingia Stacy, hakuna time bwana. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Tomo kumieso Kristo. Yo. Gaine motugi maodo mare kaga ne makogegania dahana tamodo. Gaine motugi maodo mare kaga ne makogegania dahana tamodo. Ekete manene akagegia goro yakwa kwenda kuina rwiboro akede motogerie goro yakwerore tone Hua. Welcome back. Thank you. Maodo mare kaga ne makogegania dahana tamodo. Gaine motugi maodo mare kaga ne makogegania dahana tamodo. Thegio muno te we Ngai we motugi maodo maria wekaga maodo maria wekaga ni motugi na ni mega. Gaine motugi maodo marekaga ni makogegania dana tamodo. Gaine motugi maodo marekaga ni makogegania dana tamodo. Thank you so much. Niona nine ndiroiga we Ngai we motugi maodo maria Ngai wekaga ta magutwara hora muthenya wa umuthi ni magegania. Can you imagine we are alive? You are in good health. Ati wewe nakwambia kuna mahali panakuuma na hata pale panakuuma daktari amejua shida ni gani. Daktari uko mzuri. You are so rich because you are alive. And all the glory be to God. A very good morning. 13th of January 2026. Karibu sana. Tafarira nambari moja mid morning show. Ogatotua nambari moja. Tafarira ne agushajamuka. Kumani are umatha maya mathainya ginya rire cirihenda wega kindu gigwitwa saa 8 nego shajamuka. Gushajamuka ne kuga aterere. By the way, if I can remind you, let me take you back. Gushajamuka ne kuga wige merigo thi no ukoro we nayo we get stress ithe maundu macio no goroki ucio ngikoro ugucemete hwaine wa hwae no tuko na rucine ruo mothe na manu o maige oko
Rwingira hato canjamuke nigetha tu pump thakame gakinya brain ugakorwo wi sawa sawa utige gutinda tukite uguo na migotha kai ugurukaga uikare uguo kengete ucanjamukite kou ni kuo gucanjamuka na Mugikuyu ni mugikinio gucanjamuka ni kuga atia koguo wiga maithori o hau stress yo hau interview ndirathire ira ndinathi wega ni ndirathirirwo interview yo yakoranga nduka yakwa na guku anga street iri guku town kuhite tutiramenya kana ni mwene nyumba ngo urenda atia ni ndakora koji muthuri wakwa ndanainuka mwana wakwa arathire arabara horo ndi wa nenathari arahorwo hendi uguo maundu macio mathe tambo matiranio ku tucanjamuke mathaa mana ni ukuoya mirigo thaa 8 nigetha riu coka msoba zikorwo ciage na hinya na riu uguo maundu magakorwo me sawa nikio twiha nigetha tucokerie Ngai ngatho ni gutwenda na gutuhe muoyo na gutuhe arata itu Kenya na kuria na Kenya matwendete na magatwitikia tukamucokeria ngatho muno karangira Ngai wakwa rucine tene novena nginya thaa 9 cia utuku andu aya ni andu ega oromekite wega matiririre githithi giaku giatha matongoragie mahitire thu andu aya ni ega akanjoria andu ariku wa Kirumba etagwo Dr. Kaswiti na ni ari ruri takagogo ndungiaga kumenya Dr. Kaswiti aikara uguo na ndamakaga temwe ndekira mheshimiwa ndaramaka we atararika ta mutungo aragura ngoro we araika kumatira kwera mundu ucio na aragia ruthiomi rundira kwira na ritwa rithe na ria mwana na ria roho mutheru ucio we Canada ucio we Australia ucio we Kawangware ucio we Mathira ucio we Githogoro Kibeberi ay etago wa Kirima ndare itheru 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners diaspora, karibu sana. Lia bere to shabanie ujue cha ito shabanie to igagure idhari ya keri Zebu 1 Zebu beauty training 1 Kaimbaga 1 esiria ese the microphone landing God Joey Priesthood 1 Mothikafu monene ya Bishop maguta mako higura mwaka uyu na nowe wahingite mwaka ucio wathirire maguta maiguru muno ma mothikafu monene agokorwo eguku Dental Formula 1 I am Shide 2 T-Master 1 2 1.5 rimwe gutuhuka gutira 2 gucererwo 5 Eto corona muthikafu na nieguka AK hada wega thaa 5:30 he should be here na tuhe kirathimo kia mwaka uyu ni undu wa therapy ni tweheririe mageca tutitoragia mageca ni therapy nie na nie njitagwo ndereva munene ndereva urarora side mirror akarora uguo akarora gaka kaha gatagati na rimwe kungithuka ni aroraga uguo akarora na thutha wega akarivasi ngari kwena mutino na ni ndereva uria ukinyia ndoko rathiongo ti Singapore ni ndira waigua Singapore gatheka ndereva uria urakaga andu magathi makirugamaga makenda kuroragia nogo ndereva mjanja ndereva royal yes ndereva wa Dr. Kaswiti na Kaswiti ne karego mono karugere disha anytime ne karekagia kamundu si we muru we yes ni njitagwo baby T good morning yes naguo mwana yo geikanga rĩrĩa thikagĩrĩria ũrĩa thii marauga rĩo gakũrehera ndereba nĩwe harĩa kĩmbini we wika nyĩndĩ na gũkũ thutha na raia ngĩhiũhagĩrwo nĩ injini ngĩhiũhagĩrwo nĩ injini wona ndaragota mũcene ngũka gakũrehera haha ndereba rĩrĩa rĩu tũrahinga wĩra ngakũrwo ũrĩa wothe gũikarĩte na gũkũ thutha ta rĩu ngari ĩno kuma hwaĩ ĩingĩrĩte andũ mĩthemba yothe nginya rogi na kwena matanda kũrĩha ndeto icio ciahunjia nginya thikabu Bishop Michael Wanderie haha ĩingĩraga andũ mĩthemba yothe na ithuĩ tũtiroraga andũ bata
qualification. Yes. Wali ogwe ndirari. Utiro dogo. Okoroke igwa kile turauga. Oiwe ndokoge hene marajukire. Na nilikuwa nimefunga macho hivyo nikienda kusikia nikasikia wamecheka nikashinda anasema nini? Tutiendaga customers yo. Tutire maundu mau. Na gari no itugikorwo tare via. Nitukurihagira. Iyo giuka wetetera tuigue bio bio wena thina. Nitukurihagira via. Tukiyona wena mirigo nitugutaithagia. Yes. Tutire maundu ikakare top. Na dereve top. Wacoka tugakorwo ru haria na betri. One betri. Gari nikahore. Betri na wewe ikaire mwana ureko. Ne hybrid. Kana nere ajaga. Eno nere ajaga. Eno ne betri eno. Betri we mwana ureko. Battery 001. Na jam starter. Ile jam starter 001. Eno ekiaga gari ndekiakia matawa. Karibuni. Thank you. Are you guys ready for the show? Very ready. Leo mudi already rona mwena gwa bai mweri ge raha premium. Twajereria no gwo mbere ya maundu mothe. Na tukwajereria na mukorogo wa kuma kwa Raha Premium fortified multi-purpose super extra premium original mutu wa ngano mikorogo. Ona wewe hauna ni ndirona uri uratheka. Thaa ici uratheka. Reke muthikabu akinya nyanje kureha biru. Riu hau niho anjagia ngoma. Riu thaa ici tutwarani oguo wambe uri mukorogo twi mwaka mweru twambe tukinye na ri nginya na korwo ni pro tutakwamba kurwa nigetha maundu magakorwo me mega. Wathie duka-ini wothe hakuhi nawe aria maratuthikiriria me Qatar na ningi muno aria maratuthikiriria me Dubai, Saudi, Seychelles, USA, Canada, Australia, ona aria maratuthikiriria me Kigali matwetereire muthenya wa Saturday tugakorwo twi kuu the 17th Kigali Paramount Hotel. Troga mtindo ni kapagara usiseme unga sema ra ruto tirakia ruke na LNT Shaya kire wa macani mega ma LNT hata kire ndo tangaja LN Premium Tea Shaya urago canjamura eni to ginger ugacika gucika troga shai ne shai shai ti shai ni LNT. Yes. Macani maya ne maguko gwitu gutuo komithio gukurio ni arimi aitu guthio kuhetokio gukundwo rege gudo ya macani ma LN Premium Team. Wathie duka-ini waigira gwa Samwest waigira gwa Kanini waigira Eastmart dukerere hakuhe nawe coming soon in Quickmart and Naivas Supermarket. Wholesalers acio othe nao ni marakwenderia macani ma LN Premium Tea. Wozala eya ati nginya Kigali na Congo marero tiga kugo Kigali nginya Congo ni tugoka na Burundi nako. Yes. Gabon, I tell ya Agora Okireherwo ni LNT. Azana mahete ohoro nene makwariri Agora na kuguguo na Congo Forest. Ni kweha is ice, you know, ice cold tea. Mine is LN ice cold lemonade. Ice cold. It's very nice for the because it's too warm. It's too hot in Nairobi. Yeah, it's too hot outside here. Good to see you. Good to see you too. Yes, together bete. Gatherete. Mamu. Eno ni odresi. Nagathambia magego karika gikago. Kagafoko. Alafu karahenereria ati ndigathambio ati mu na igua thithi. Karati ndaga gikate. Tagafoko. Ni twari na bare yo ya magego. Nao haya ikaito hecio Jehova Ngai. Ni guteithia wanjiko. He murata wakwa tukorogo nake. Onyitagirira. Riu ni twari na bare yo ya magego. Ndugaterereke. Nigetha ndugaterereke. Hakumuka guterereka ya holiday. Arakwira ati ndugaterereke. Riu akinjira ndore kaundu kau. Kaya hore na kato. Na kaundu ukagacako igeko. Agikwira atia. Akinjira thi kwa dentist. Oy mundu mugima. Na riu ngerarara gijo. Riu no githire. Etido. Katona makwa. Makule. Katona makwa ndume. Makuna roja. Ni mwere ucoke tiri-ini. Ndo ni mahorwo mai ma baraka. Makuna roja. Ni makura humi. Kera roja
atongoretie gutwara Adrian kagathwo braces akerore miss you as young man ya nginya kamuria mundu kaureire thamo kana ni nguya okay mukireire wega good to see kabata nyuma ira wega ndi mwega all the time ona ndi mwega na karu no toro itano na God is good aya but you're looking very smart no ndakinya ha brush yako ya rufuka no na ndi muge ndatuma uria ndatuma riri ia ni boda gaka ndi mundu wa Ngai oka ri wameta yo brush yako ya tuhuka brush ngoma nake niki agoithagia muithikiri mbere ya andu munene ugatondera igwa kwena urugarĩ mũingĩ ri riu ndekaringe haha in the meantime ndi muria ni mararogiria mwaka wega muthikabu theka ũguo posh girls turathie Kigali ukwenda atia na korwo ndũgĩthi tũheirwo ndota riu ndigekire haha no for now in the meantime bendera yake sasa inapepea kuna kuvaa tia maguta ũrĩa no nyue nĩ ngũgekĩra thaa icio nĩ ngũmatea na njĩra njega yes no nyue rĩu mũtinakoma niĩ ndionete toro ate Ngai wa mbere niĩ ndionete toro tondũ ndĩna ihoru nĩkĩ my dear tondũ no menya ithe ndiakoraga horo wa tũraĩ tũthi Kigali na nyue ndorĩirwo okay reke ndĩyarie ona reke ndĩyarie itegũthekererwo rũgano rwaku rwa Kigali rũtuĩkĩte series nĩ series cai ĩracenjio mũthenya ũrũgano rũu nĩ gũteithia mũthikĩrĩria mũno makĩria mũmĩrĩrie okay ndendia kana ita wanu rĩ ndendeirie mũthũngũ wa Masai Mara ngĩkĩra bahasha yakwa kiri eshereke 46 icio ituma cia kwanĩrĩra sorry I withdraw and apologize araugire ni project kana gũthi kũmĩtura rĩu ndamwenderia rĩ ndekĩra harĩa ndekĩrire logbook rĩ ndekĩrire gĩbandĩ hau nona agĩthiĩ nayo Masai Mara turamwetha niĩ by nĩkĩo ngũrĩraga ndiaigua wega by the way I'm very down ndu na gĩbandĩ rĩu twamũhũrĩra wega gũtirĩ na ithurano ici amakandara oyaga thimũ oya rĩ na rĩu nĩ ũngĩturĩirwo rĩrĩ kanyamũ ga gũkĩra gũkũ East Africa na Africa gaturagwo na gĩbandĩ of course you can't travel without your ID rĩu rĩ ũgwĩka atĩ ndũkĩoe gĩbandĩ na nĩ ngiri augire nĩ arendirie ngari ningĩ Tanzania Ngai no menye gĩbandĩ rĩ no ũngĩhota kũruta nakĩo nginya notification woe nginya passport back to square one agĩtuohore koguo ithuĩ no tũthiage kei ndĩmuohore tu ndikae kũmũiga kei ndĩmuohore ndikae kũmũtĩria mohoro igĩrĩra tigiti citũ ndũgathathange nathiĩ ndakiugire ndacenjirie nĩ ũcenjetie rĩu nĩ carelessness imagine ũtarĩ gĩbandĩ mũgũtwara mwana cukuru atĩa rĩu ndigũkĩbindwo kuoya kana thiĩ TZ nĩanjĩrire nĩ kũndũmĩra namba ya ũrĩa arendeirie ndũkamake no ũrĩa arendeirie ũrĩa atuĩka nĩ ekũmĩambũrania yothe amĩambe rĩngĩ pore tũgakũrepresent sawa basi nyinyi mwagĩthi mũthi wega Ngai amwende rĩu ngũgĩka atĩa ndũkamake okona haru makĩndũ no mũkĩnjikĩrie mũkiuge nĩ tũkũkũrora pole sana asanti nashukuru nĩguo mothe maitũ nĩ mothe nĩ ma Ngai no ngũkĩyũmia gũkiuga atĩ no akahĩtu wa kairĩtu rĩu wagĩcoka wakoma switi ndinakoma ndĩkoma nĩguo maũndũ maingĩhire gũkũ ngari-inĩ ĩno itũ ndiakũrĩngĩragwo nĩ everybody rĩu tũikarĩte hau rĩ mũnene wa bũrũri rĩ nĩ mararĩ kũheana mbeca kũ kĩrĩma mwathani Ngai cia nyota fund ici njata njata ici nĩ cia njata cia kĩrĩma na maraheana ngiri 50 aya rĩu no harĩa ũragĩrire rĩ makĩheana mbeca rĩ he mũtumia ũrokire kũruta wĩira aya na aroka na mwana aya arakĩũria ciũria nĩ mũnene ũramũria ciũria nĩwe gatonye nĩwe interviewer nĩwe baby top aroria tori wako wĩtagwo atĩa so and so bla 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 ũrekire atĩ nĩgetha wone mbeca bla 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 marĩ hau rĩ mũnene aretia mwana
Arabia kwira mwana buju buju buju. Buju buju buju. Akahuburia mokonyo. Inendete twana. Muno. Rĩu marekania rĩ. Agĩthiĩ gũcokeria mũtumia mwana rĩ. Mwana ararega. Uthego nyina. Mwana ararega na nkomadu. Mwana amerigana. Mwana ũcio ndamũrori gũcia nĩ arathiĩ. Kana kanini. Kamaro kitanako. Daga family. Aza, daga kabisi ciake. Kana muthuri uyu. Nĩkamũĩ. Mwana gotuko. Akĩheo irio nĩ mamu. Nĩ kabisi. Ai mwana mũnini. Ai nĩ kĩciarĩte. Mother. Mwana waku no arege na mũndũ thua na kĩndege mwe. No arege. Na Jane Vasia. Nĩ anti wa kũrĩa gwitũ Gĩthogoro. Yes. No arege na Mase. Nĩ wakonyete ihũa rĩrĩa. No arege na Kĩgondu. Nĩ okaga gũtũrugĩra. No arege na Wamũkĩra. Na mũtu ndangĩrega na Wamũkĩra. Nĩ aya. First circle. Aya atindaga nao mũno. Etagwo nuclear family. Yes. You are house manager. Driver. Kakoro kana kamutumia wa dereva. Yes. No muhuragira nguo bathi. Tondu ndigwicire ni gaka kangitwa gatucucu na tuguka. Gaka. Ciana nĩ njũgĩ. Na ciana nĩ cia Ngai. Na mwana ndahenanagia. Mwana ndahenanagia. Gaka nĩ kabici. Ũguo no gakũu araũri. Aramuonete rũcinĩ. Ũguo ona gagĩthambio ararĩ oĩria. Nĩ kaikuru ya Sagana. Korona ndĩkonete kana aya marĩ agena nĩ mabutirũ kana. Ona korwo nginya ũrokĩthera keti nyina. Nĩ nyina. Rore bici yako. Karakohera mũnene iratũ. Rangi. Twaigire. Ũguo nĩkoneka nĩ kamũĩ nĩ kamuonangĩte. Korwo mũndũ wĩna materu ũguo ta Santa rĩ. Nĩ ũkuga nĩ kona Santa. Kakare. Na gatirĩ karakinya iniũrũ rĩa kũrungĩra mbeca. Ate gatuĩke nĩ mbia karonire. Nĩ kabici. Ũguo nĩ kamũndũ moaine. Kana kamuonaga. Tarĩu Roja rĩ. Ũguo karaĩ na script. Kana gaikaraga kũu kwa Roja. Kamũndũ wake wa wĩra etagwo Mbera. Ona ndathi nĩ karĩraga. Anti amekuja. Nĩ gakũmenyire. Ora thenema na Roja. Ona mũgeni no njire tĩrĩ. Roja gĩire kana. Tondu ti kwega kũrĩa wega. Famĩlĩ tiri ĩyo no ndaganu. Mũgeni angĩũka rĩ. Ikaraga ikarire guka we. Kĩero. Na gatingĩehera. Kaiterwo. Waru akaheo. Etagwo Mbera. Ndagakorire kũu twĩna kĩrumba. Mathiko. Karĩ kabici. Gaka nĩ kamũndũ moaine. Akorwo ti AI rĩ. Kabici. Ti AI. Ĩyo ndarĩ AI. Nĩarĩ ona ũkĩrega nako. Ndũnake no mũndũ wa chess. Nĩ tũrageria kũgucia tuone kana ararega na kũgũrũ. No twarora turona nĩ kana biũ nĩko kararega karega gũthiĩ kũmwa. Nĩ kabici. Mwana ĩntona gĩkorwo atĩrĩ ndagĩka igĩrĩ. Nĩ mwana ambia kũrega nake. Nĩ kabici ona gacaimo karakĩregagĩra gwakwa na kararĩ holiday. Ĩni. Gift gatagwo gift gacaimo. Koguo tũngĩthiĩ handũ rĩ. Nĩ gakũrega nani. Tũmakarigwo. Kama kĩrumba gĩire kana kangĩ. Gacaimo. Gatagwo gift. Ũguo gaka kena script. Gakwa Roja getagwo Mbera. Angĩhũra haha nĩ akuga. Kau nĩ kabici. Andũ makugĩte atĩa? Andũ maraciragia atĩ rĩu kana gaka makwendete kũgarũra ngoma mauge nĩ tutam. Ũndũ ararũginya nĩ twana. Twana tũnyondo-inĩ. Atĩ mwana nĩ ahũra nĩ spirit cianyitana. Eraga ndeto cia Wamũnyoro. Atĩ mwana rauga nĩ tutam. Wenda kuona meko ino kwa imwe. Nĩ mamako. Tondũ mathiaga na andũ ao wĩra. No makinya mbere. By the way. Kũngĩikara ũguo maheane nyamũ ĩyo wamĩta ndũ. Nyota fund. Mangĩmĩheana Ndithemba Gĩthumo rĩ. No ko gagacenjio nguo. Kana. Na ũru niĩ nĩ nyendete ciana ona andũ nĩ moĩ. Mama ĩno. Yes. Mwana ndangĩũka. Ona Edia nĩ wakwa no arege nawe na nĩ mũthuri ũrathiĩ kũruga next year. Never. Tũĩ ũhoro ũyũ. No nginya methe gaka nini. Gaka nĩ Mbera. Karĩa gakoragwo na Roja. Ũguo no korwo hĩndĩ marambirie gũbanga kũheana mbeca ici nĩ kareka karihaco. Aca nĩ kũmuona rĩu nĩ kana gatingĩmenya. Alimjua na anakujanga na sweet. Anko wa madu wa mapesa wa maswiti.
kuria ruja kare gakoro kugwa ngegeta gwata warikia cai yukuigua ni ndeto ici ndikiciui haya andu maraje kuga riu ni roho wa kiria wa tuta ataru ni maundu ni mega riu ukiona kinya handu mwana we innocent urambia kwenda munene ri maundu ni magirire no ni mega ni watuthereria ni mutumia ni joy I know these things ne bisi bisi neo bisi adamat kana kare ko geta gwatia ble ni ble getagwo ble gaka woyaga video mwena koi one ina tarathire cukuru ni gagathomithi ke haria na thari kirumba mari karatwa gathie rucio gatirenda itheru taraka ngomora riu cionoga mundu na miaka 70 kindu riu ucio ri gatirenda itha na romenya no karire rucio agatware cukuru kumiria nanga tugicagi maje kugaini ruja ena kana na kahiana kirumba ma kwanza gutu gaka ni kabici tigai kuiwa maitho ni kamucie munene kabici ya munene na no kega utira uru ni kabre karona anko tulikuwa naye asubuhi akikula sausage na mursik kona kararira kirathiti amethĩ gwiti gaudira haria araikirie asati rekei ciana ciũke kũrĩniĩ Jesu akiuga nĩ ndakeigua rĩu tũrĩ o kũu rĩ rĩu tũtukanĩru twenda gũcokeria ngatho madamu ĩho bete sawa haya haya nĩ aratuonirie mũrata witũ rĩ ũyũ umbũraga maũndũ matirakĩonetwo nake ndakĩhũrĩtwo mbica makĩhũrwo na nyaga hĩire ostrich marakĩhũrwo mbica kũrĩa kũrambia inegene kaika mũndũ gaka gakumbũraga thama ũtukũ gekũrĩragĩra kwa mũnyoro ndĩ sorry munene no nyaga tũcamanirie nayo tũuga tũhũrwo mbica nĩona ndiuma serious no rapostire Betty rathimwagwo mũno nĩguo tũheaga cai mwena ũcio ũtukũ akuoneka kwa mũnyoro na cati ũyũ ararĩ nayo nyaga-inĩ wathani munene nĩ mbica tũkũ nĩ handũ tũhĩtũkĩirie ũguo nyuma stress yakwa atũthomerwo mohoro ũcokererie na cai ti mũthiru cai wĩ haha kwĩna mwanake bababa ndagĩborirwo ngai bababa wa gacwiti gaka Ita makane anaborirwo kĩrĩa indo ciake cia camera work haya rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ mbere ĩyo nĩaugĩte wa mũnyoro tũkwenda ndĩkie nĩ ikũndĩa mũtwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ rĩu ngoretwo ngĩkĩhĩtwo kathia twĩna andũ akwa tukahũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ gatonye mĩkora ĩgacario atĩ rĩu tũkinyĩte handũ atĩ borithi na mĩkora ĩroka nginya kanitha-inĩ thĩinĩ. Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. No twende onawe ũtwĩre ũngĩigua atĩa kũngĩtuĩka atĩ woka thĩinĩ wa Mount Kenya wakora andũ mabangĩtwo na mĩũthĩ nĩ tũhinyĩrĩrio mũno nĩ Kasongo nĩcio twagwa na one term gũkũ Gatũndũ. Thirikari yothe ĩrahũthĩra guns atĩ ĩhũthagĩra machineries ĩtwendagĩria guoya na mĩcinga tamakane thirikari ĩna guoya biũ ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mbeũ njĩthĩ marathingatwo matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa gũcakaya gũtiganĩrio nĩ kotu.
Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa maraheo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũbango wa Nyota na njĩra ya kwĩguna. Kindiki aria igongona-inĩ rĩa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki na kĩgĩna kĩa Nyota thĩinĩ wa kaunti ya Samburu kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ekinyĩtie. Kwa hivyo nyinyi vijana, nataka mjue ya kwamba tegemeo la taifa letu ni kwenu, kwa sababu nyinyi muko na nguvu, muko na maarifa, muko na bidii na bado muko na miaka mbele yenu. So you must use your youth wisely. Na mimi najua ya kwamba hii pesa ambayo mnapewa siku ya leo, pesa ya program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program imeundwa na serikali kusaidia vijana ambao labda hawakusoma sana lakini wako na maarifa ya kufanya biashara, kwa sababu kuna wale wamebarikiwa njia ya masomo, wengine wamebarikiwa kwa mambo ya spoti na riadha, wengine wamebarikiwa na akili nzuri ya kufanya biashara. Roho Deputy President akoria mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Na mimi nataka niwaulize vijana, mtu asikuje kukuambia ati akupatie shilingi 100, shilingi 200, uende ukarushe mawe na kupiga wapinzani wa huyo mtu wa kisiasa. Wale viongozi wanataka kusaidia vijana, wawatafutie pesa kama hii ya Nyota ambayo tumeletewa na serikali ya William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli vijana? Vijana nyinyi ni fire si fire? Vijana nyinyi ni fire si fire? Aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa kuma mwena wa Naivasha nĩ marutĩte mũkana wa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra nĩyo Kenya Plantations and Agricultural Workers Union na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya KOTU, na nĩ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ mateta mao kwaga gũkorwo makĩrũmbũiyo ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Makiaria na andiki a mohoro, aruti aya a wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa nĩ mokĩrĩire mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KOTU Francis Atwoli makiuga akoretwo akĩhũra ũteti na kwaga gũtangĩkĩra mabataro mao ma wĩra kũrĩa makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ya igoto na kũnyamario nĩ makambuni marĩa mamandĩkĩte mawĩra. Atwoli, unapenda siasa ya Kenya hii sana. Viongozi wa kisiasa national unapiga siasa, lakini kwako kwenyewe mahali ambapo unaongoza imekushinda. Hapa Naivasha mashamba zetu zinaumia sana. Wewe unatembea kwa magari makubwa na cheki zinatoka hapa kwa wafanyakazi ambao wananyanyaswa na huwezi ukawasaidia. Investors wale wamekuja hapa Naivasha wamenyanyaswa wafanyakazi sana. Shamba kemikali, hao wafanyakazi waweza wakafikisha miaka 50 kama hawajakufa, kwa sababu hiyo kemikali imetuaffect sisi. Hata mimi nikiongea ni mgonjwa. Gũkĩrĩ ũguo aruti aya a wĩra nĩ mahete Atwoli ihinda rĩa thikũ 14 akorwo atangĩkĩire mabataro mao, kwaga ũguo makorwo makĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya KOTU. Oho makiuga nĩ maimĩtwo kanya ga gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. Tunapeana 14 days. Kama hata kuwa amefanya kitu, kama hata kuwa amecommunicate, amekuja kukutana na members, itabidi tuende njia nyingine. Manake sisi hatutaki kuendelea tukitumika yeye kila mara akisimama ni Ruto. Hatutafanya na project. Then afadhali Kenya Plantation iishe leo. Hatuwezi kuwa mahali ambapo tunanyanyaswa. Pesa ni zetu. Sijaajiriwa na Atwoli, nimeajiriwa na employer. Sisi sitanyanyaswa kwa kampuni tena ino yenye nikata pesa ninyanyase. Tuko na machungu. Hatutachaguliwa branch secretary mwenye hatujui. Mwena-inĩ wa KMCA wa ward ya Lakeview Alex Bogwa augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa makinyamario thengia wa sekta ya ũrĩmi wa mahũa gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ĩgĩthondeka mabilioni ma mbeca. Mshahara wao uko chini sana. Mshahara ya 6,000, shida zimewazunguka, magonjwa yameyazunguka hapa hivi. Atwoli mwenyewe amefanya interference ya hapa hivi Naivasha, na unaona hawa wananchi wameghadhabika. Wananchi wa Naivasha waachiliwe, wachague viongozi ambao wanataka hapa Naivasha, wajichagulie wenyewe ili matakwa yao, shida zao ziwe zinasikizwa katika meza kuu. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji.
Na aciari aria maratwara arutwo ha grade 10 ni matetete ngarama nene ya githomo bururi-ini. Marauga arutwo amwe mahota kwaga guthie na mbere na mathomo ni undu wa kwaga uhoti, ta uria mwandiki witu Bernard Waweru aratumenyithia. Guku thukuru cigithie na mbere na kwamukira arutwo a grade ya 10 aciari ni moritie thirikari kunyihia thogora wa githomo bururi-ini. Kwa maritwa njitagwo Anthony Mwangi Kamau na nyumite itura ria Baruku. Ni ndehire mwana cukuru na kuringana na uria maundu mahana turaikarire muno, tondu uria tugubangite tukiuma muciiri tukorire maundu macenjetie muno. Ngurehete mwana wa grade 10 koguo turahoya thirikari ngarama ya githomo iguru muno. Ningihoya thirikari ngetha nginya aciari aria angi maraingĩria ciana cukuru magerie tu nare gututhairira hanini. Tukuga no turehe mbeca nini, no twirwo tukureha ciothe cia tamu ino yothe. Mbeca ni ciahuthika nyingi, twakora kwina indo ingi tutareritwo tuongerera mbeca. Aria twaraniirie nao marauga ngarama ya githomo ikoretwo iri iguru muno, makiuga ciana imwe ciahota kwaga guthie na mbere na mathomo ni kwaga uhoti ucio. Na kwina aciari matukanirwo muno, ona muthenya wa muthi kwina andu mataramenya ciana ciao kuria cikorora. Muciari ni ararituhirwo muno, koguo no tungihoya thirikari igerie uria ngika ihuthirie muciari githomo, tondu ni kuritu, tondu na kuringana na cukuru ino ciana iria ciitetwo ri aria twikuo muthi ona tutikinyete ona nuthu. Koguo ni kuonania maundu macio ni mararituhira muciari muno. Ungiuria thirikari igeria njira ciothe ingihota, githomo ni kigite goro muno, okorwo ni uniform kugura kila kindu watukania na bithi ukona 100 citirarugama. Maya mokite oriri thirikari ihaicetie ngathi thukuru wa Moro Academy na kutua wa gibururi, itemi riria mwalimu munene na aciari thukuru-ini uyu makenereire. Jina langu ni Mwalimu Samuel Kibe. Kuanzia mwaka huu imepewa hadhi mpya ya kitaifa ambayo inajulikana kama kategoria ya C1. Shule hii pia imefanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka uliopita na imeboresha matokeo yake kwa wanafunzi kadhaa kupata grade ya A hasi, A-, kadhaa wamepata B chanya, B+, 103 watajiunga moja kwa moja na vyuo vikuu. Arauga ni aratanya kuongererwo kwa arutani niguo ukinyaniria mabataro ma githomo gia CBE. Na ombi langu ni kwamba tume ya kuajili walimu tuweze kupata walimu wataalamu, panapowezekana watupe walimu ambao wanaweza kukidhi hali hiyo. Handu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Na riboti ya Bernard ni atutirihira mohoro maito ma thaa 5 mangi mari gukinyira cihanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Muthikabu nĩ gukinya arakinya nguhe njĩra i riu no akĩigua riu ndona rumuruti arare thina muno arenda atia jugo iria aranjĩta haha ngĩrĩka the Don anko wa Kiambu Dai anko riki orakera wĩra nĩ kara kau na nĩ gũkarora twakorwo ningĩ no kandona ona no kwenda gwĩciria atĩ kandona nĩ raici kaigana ici tiga no guo rĩu thaa ici Orugari uria ndona nyandĩkĩra naguo guilty as charged. Aigo karona ta tũracanuka tondũ rĩu nĩ raini either bisi andũ maroria bisi ĩno jinsi ĩno ndĩmenyaga bisi nĩ bisi nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩa ni cook chef. Yes, chef is a chef just like me. bisi kana digital analyst no matingĩona na every day ũrĩa tumaga nyũmba nĩ ũcio ndĩrakwĩra bisi nĩwe monanaga o mũthenya bisi kana Saimo nĩwe Saimo nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ warora kĩndũ ndĩratigĩte rungu ona gũthũkia mwana ina mwana ndagĩka 5 njĩke ABCD arĩa makagĩrwo kanitha kũu ti atĩ nĩ mũndũ na kũu kuma na kũu bara na namenya rĩrĩa mũnene gũthiĩ kũndũ matinda rĩu nao kũu no nginya yes na nĩ endete ciana mũno boro au nĩ ma Nani wageithania runguruti tũgeithanĩrie kũu mũno karau Kameme-inĩ Ngai akwendete mũno anko wa Kiambu rĩu tũrĩ hau rĩ Bavava nĩ aborirwo ngari yake nĩ aborirwo magĩũka na master key makĩruta kamera makĩruta indo Adanjĩrĩte tũtiarĩtie arani arapostete maramoposte makĩmũtigĩria microphone akanĩrĩre
ati ni aiyo haya riu nake riu thina urokira riri mbere yo ri ni augite ati wa Munyoro ni etheire nguni that 7 cio kaguthararia mucemanio nigetha igwirwo tha era ko yake gogo ni nyamwira itagwo karma na watu maroko ho maramwira atiriri onawe ni weyetheire nguni cio keigubore ukitwira ati nuraboro na maratigire indo imwe hau maratigire ke maramutigirie microphone na tuindo tungi hau uguo twa kamera marageta gukua ciothe niki aiko ni ama Stacy orocio mukinyaneti eko Very sad. He's very sad. It's very sad. Amwe thinto amuiguira tha. Very sad. Umegwera tha ugitheka. None gukirira. Yambite gucambia wa Munyoro. Kana wene kuripota. He's a blogger. He's a TV social media. One blogger. Andikite macambie wa Munyoro. No. Akiandika maundu maria me online. Maria manandikwo. Andikite atia? Dionire. Munene ni augite wa Munyoro ni etheire goons. Cigetea. Cioke ithararie mucemanio nigetha igwirwo tha. Riu ningi aborwo nake maramwirwo nake ni ureyetheire. Akugura ingi. Ona niambirie kuheo. Niambirie kuigwirwo tha. Ndona ugite na hirwo thimu njeru. Hiya. Kule kwetu kwa Smart World. Kwanyu. Ina hero. Witu turutaga wira. Ko ona ndari na thimu ya cito ru tumu flash. Riu amuhurira ukaji introduce from the top. Ndari na thimu riu. Na matiga kiugete ara kiugaga uguo nigetha heo njeru ndu na wandu no andu matingiaga kwaria. Ni no ona ni kurire. Reke kiundu. Ubange. Aja. Nerata. Dageko. Dageko. Na ngaruria tere ko gima. Andu a medal icio matiko maundu. Natara bete gacambia munene atia. Ati munene ne etheire goons. Ona utake kuratuka araborwo. Agero na ni ukuyetheire. Athoretie muthuri wa Reverend. Torokathi Reverend. Karma iracemania nake hapa kwa hapa. Pole kwake. Ena munyaka. Pole. Nduri naguo urehete wari mwariri. Nduri urehete wari mwariri. Wari mwari fiu. Hindu gitige wa rucio. Hatire tututigagia kindu. Undu uri wa fiu urehete thina. Ni muthuri urokite ire. Mwanake we munini urokite mu Gen Z. I show speed. Haya, ngai waronirwo ni andu 48 million. Yes. Na kuratuika riu undu urehete wari mwari. Arari Africa, akete Africa yothe. Yothe. No kuratuika guku to ni ugite ni eguka ri. Thabari yake irari bangire. No. Ni thirikari. Ndatuire hata wari mwari kuratuika thirikari ni hothirete makiria ma bilioni 2. Mano. Niki? Nigethe murehe ndona uria guku nginya roro agikaga sama soti-ini. Areka sama soti nginya hakuhi na muruthi. Ndege iguru. Ndege araheo ndege cia nyamu. Icururagia nyamu. Haya. Ko arokite wikari. Tondu mabururi maya mangi tutira muonaga na thirikari. Ko arokite wikari. Ni angiragera irio expressway. Na affordable houses. Ni angiratwarwo na guku na affordable houses. Na kiharo kiria kirakwo. Ni athungwa igana moka guku matumagira minsi ciao. Madangira to ni uwezo na guku. Dadi kwit. Mundu ucio urehete thina muno tondu ni mararehe thina. Ogete kugathiriria Kenya. Tondu Gen Z guku no gucambia. Guku tutiri no cai. Bilioni 2 nacio iratumika ihuthikite. Kumurugamirira kila kindu kuria guothe arathie na security na andu. Yes. Undu marahete thina muno turamenya na manathi maragoma Thursday. Nathi ni iragoma. Yes. Ona riu mararehe thina maruga mbeca ta icio ri ingirane tu kuri handu acio.
kana ciheo irio kuria Kenyatta ndiaiguite Gatonyo akiuga indiaiguite ugite arwaru ni marararira imagine ndiaiguite ugite arwaru ni marararira Kenyatta makoma anana amwe mwana wa kianda na amwe mwana wa iguru imagine kai na show speed na bia he's mundu rakiono ni ando 6 point something billion. Yes, mundu ena indo ndagira tira na indo ucio ndimuonaga na Messi niona ni hindi ndirajiri kumuthikiriria hau ndona ndekererwo ni Adrian. Yes, ndemona horeto bisa na Messi na Ronaldo uku iguru imagine uraheta wari mwari andu marehire thina andu kona kababicho mangira kigurire uria kamera kururia influencer ito akere influencer magira muheta mamugurire thimu iria latest PU 2 billion kai 2 billion tionete toro ithuĩ rĩu twari arabu na menya tũrĩ hau tũkĩmaka nĩ 2 billion rĩ tũramakio nĩ 2 billion ici ciathiĩ kahiga na karatũtiga ndonete toro Governor arauga I arrange my etagwo kĩ regency. Yes, I arrange my regency. I pledge my allegiance. I will not move a bit. Kwa munene wa bururi araugire we munene wa bururi wa munene wake na we no makia makiu kia yero na ku ndakaima kaya umete ni arahanaga ta mena wa munyoro hapa na pale wewira wewira ona ndio tata thiete kundu tana tari kubangaiza no kiugaga ciothe iyo ya issue speed ingikorwo no ni maranyititwo geni ni waziri ni thuona na kuko ngiarathia ta kunyitwo ni mundu anyititwo ni wa miano na gatira mumenya uri gatingi mumenya ona ni kuria no uyu nekeka Who's Ruto? Ni anoridia kwirire ira. Who's Ruto? Ruto is the one who government if they give you 2 billion. Nonsense. How can you ask that? No, don't demean 2 billion. Don't it's pesa for mama boga. Don't moe. Korukau. He brought bottom up. Boromawa. Say what? You say boromwa? Go apotige. Tondu ndonire karatinda gakueto karakuwa bibi ndege ni Goliath ri. Goliath wahetwo kigana cio no ngima. Acio no ngima. Goliath witũ. No ngima ucio ri bata ni ahune. Ndategereke tukuago haha. Mundu ngoria. Turutaga wira hamwe. Kambuni pora turutaga kumane ngoria mamuheaga ki. Ngoria thaici. Ngoria thaici ri. No ratinda nako. No nako ratire kona kinya mutaki ukire. Ona karama karatinda kuguru-ini gwake. Na kena cigana muhuko? Bia. Kona ka billion karahetwo cigana? Goko billion 2. Na Goliath no anga 50. Tano na githuko no kiramugia aria kimwe karia ciugo tapote akauga kimwe yes. So you are telling me you are just yes. And you know yes. Tasio ona oigwa Ronaldo magiukata guku agakorwo no moke na ma prince maya mokaga guku they come to bring taru ucio fati gukwa atige foundation ta ku agitwaro taru ku arathire mukuru kwa Njenga korwo ni araturwo kuria kwina sewage matige tu kumutwara kuria kwega atige kana thesta Samido Foundation Foundation ni okay ame support atige ta million 300 yes no na ru aratwarirwo kuria ucio oi no ikuono ni ando 6.5 billion the most followed YouTuber in the world ucio fati gutuhe yes no ithuĩ twĩ gatuni ithuĩ tũkoragwo tũrĩ atongu ithuĩ nĩ kũmũkua agiri 50 Goliath aramũkua bibi nene no aramuonia gũkũ no rĩu Goliath no akĩonaga kũraihu twetheirwo mũndũ ũrĩa ũrona kũraihu Goliath aratumia arĩa magera gatara mboco simsim kwina fashion agency Goliath no rĩarua mũnyite guoko rũria mũgeni
Nake chipukizi akaora video. Ndani ndangioneka, ndoni nĩ busy. No imagine ate no one ate mũndũ tocio magĩtengerania na mũrigo. Ati mũrigo ona nĩguo kĩng'athagia gĩtingĩona mathaa macio. Gũkwenda rĩu acio Goliatho. Goliatho. Arũrĩtio Goliatho rugo, yes. No. Of course. Tissue. Well, you guys will tell me. You're drinking all this, man? Yeah. Nyenje tu. Tareke tore virusi ya. Nĩ ho. Mũrimo rĩu nĩkuo kũrarĩa nĩkuo nyota ĩkirĩire. Nyota rĩu nĩyo tũramba kũheo thaa ici. Na tũrahingũra bara. Na upumbavu arĩa angĩ nao. Thiĩ kũrĩa rĩu tũgũkĩthondekerwo bara tũheo mbeca. Kũrĩa cigũkũ. Kũrĩa araugire rĩu gũkũ rĩ. Mũnene baithe nĩ araririe. Na arauga we ti mũkĩgu. Yesi pumbavu. Ate no atige kura iria nyingĩ biũ cia kĩrĩma. Milioni 3. Athia gatagarania na kura cia wapumbavu na gũkũ ũguo. Atige kura kũrĩa ũhoro rĩ harĩa harikĩire. Andũ arĩa mamũtũmire agatuĩka president. Ate atige akahang'ania na kura za wapumbavu. Nĩgũrĩire maeni tabakĩra njigua ndĩrenda kũigua nyitanĩra na Dr. Ufweneke na Rispa Faith kĩbindi-inĩ kĩa Hello Mr. Right Season 4 harĩa wendo mathekania na icanjama cia wendo iratherera ta rũĩ. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Star Times Rembo TV channel 113 decoder-inĩ ya Aerial kana channel 484 decoder-inĩ ya Dish. Rĩhĩra subscription yaku mweri ũmwe wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ hatarĩ kuongerera marĩhi. Nyota bouquet nĩ ciringi 329 decoder-inĩ ya Aerial na Nova bouquet nĩ ciringi 549 decoder-inĩ ya Dish. Hora 0719 077 077 ũheo ũhoro makĩria. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 15 Januari. Star Times, enjoy digital life. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical Training Institute. Tũkĩnyitanĩra a Kenya othe tũkamwĩra Carl Rada na usikae idol. Wĩthomithie courses ta hair and beauty, hotel and catering, CCTV installation, interior design, plumbing, motor vehicle electrical na ingĩ nyingĩ. Intake ya January nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Irio ni Shaban. Shaban, mesalimika sana mkuu. Na kiama wa Korea Zenko. Korea kwa Bella. Mesalimika wakuu. Wanasemaje? Ndĩrakũria terere. Ndathiĩ kwa Dede Nyoro. Mũgeithie Shaban. Mheshimiwa Shaban wa Korea Roysambu. Nĩ atũgeithĩria Dede Nyoro mũno. Mũsalimie Muhesh. Atestesi uruga mwanake ũcio nĩ network ke? Network yake rĩ ni $30 million. $30 million USD. Times. And how old is he? 20? He's just 20. Good. Times 129. He's worth 3.8. Ashokele uprasi is 2. 5. He's worth 3.8 trillion. Riu afati gũtũtigĩra milioni 200. 3 B. Wow. This a billion. Yeah. He's a billionaire. So he's a billionaire. He's a billionaire. 3.8 billion. He's a billionaire. Na meka igana. Maĩ macokagio kĩrĩa. Harĩa maingĩhĩire. Iria-inĩ. Andũ nĩ manyue Brufen. Icio ntoko nĩ aramacokeirie. Atigĩcokia. Akiona sisi ni wale watu. Teka ate hau. Akĩwĩigue. Ngũhe ndeto icio kona. Niona moto ũraropoka. Toracambia na niĩ ndienda mũndũ ũracambia. Ndio mimi nikuwe rais. Si nyinyi mlinipigia kura. Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu wanipigia kura niende nitafutane na watu wa Pumbavu? Niko karatiguo. Niko karatiguo. Niko karatiguo. Agama. Mimi nikuwe rais. Si nyinyi mlinipigia kura.
Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu wanipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Nego kana siku. Negua. Ucio kamuigwa gwa Thamburu. Mumagera matohete. Aiwe kuu ni baibura gatwira. Tuarongozwa na mtu ara manifesto. Aigua munyara ugire aka. Mtu pumbavu huyu. Tundu wa pumbavu. Munyara ugire ati atundagira aikarire akambire kirima atundagira nginya mitura. Niguo kana tiguo. Ndeni ngosho. Muru atundira mitura kiroko menya ni akampite. Ucio ari kuri agathie no agatugutha. Wona gwo borori uri agariura. Niguo kana tiguo. Niguo kana tiguo. Niguo kana tiguo. Imagine. Niguo kana tiguo. Ando itu makugatia kou. Niguo. Atumia makarira. Ni mwana muthuri ucio. Ukiona mundu uredwo ni ciana. Kare kana shati uguo. Atiramenya ni kandoni. Kare kana shati. Yanko. Reke iturikie thiri. Gimana kiri thiri. Ya thiri wa miaka 5. Ndege kiri. Kiri. Kemuthi kabuoge. Tatwira cia Cooperative Bank. Cooperative Bank. Umuthi muthenya wa gatandatu. Cooperative Bank. Tumia ndaigua marainaga kou. Twehererwo munene witu makamwirera ekwenda mahoya akwendo mahoya munene muthenya ni mukinyu nduraga njetereire muthenya uyu wacarini witu agakinya ri magekogwo mathira uraga njetereire ni wacarini witu agakinya ri niguo kana tiguo ne muone oya muthenya ni munene ni mukinyu Eidekai Umainaga. Muthenya ni mukinyu takirore wone muthenya ni mukinyu wacarini wone muthenya ni mukinyu munyitere wa mwana wow Ithe twĩ gũkũ Dedan Kimathi thibitarĩ tũrauga ona kana gaka ingĩ ciara no nyende gũgatua carini tondũ mũthuri ũcio ũrĩa endwo nĩ twana ũngĩendwo nĩ twana no endwo nĩ mahiũ horo ũcio nĩ ũtũkenetie ũrenda kuga rĩu mwana ũcio rĩ ahana hĩndĩ ĩrĩa Musa atigirwo agĩtwarwo kwa nene atĩ Musa agimara nĩ arĩũra Musa agimara nĩ arĩũra thiĩ kũrĩ Israeli ũhoro ũcio nĩ spiritual very spiritual tondũ mwana ũcio hana mũtha ũrĩa mũtha atigirwo akĩoywo agĩtwarwo kwa mũnene agĩikara kwa mũnene arĩaga na nene no mũtha rĩrĩa agimarire akĩona aca ndĩgũreka andũ ao marĩo nĩ thĩna mũtha nĩ acokirie akĩũra agĩthiĩ gũikara na Israeli nĩguo kana tiguo ũguo mwana ũyũ mũrona haha Cooperative Bank maraiga atĩa Cooperative Bank manatwĩra atĩ rĩu nĩ woete Cooperative Visa card yaku Coop Visa card ũmĩhũthĩre kũrĩha harĩa hothe hena Coop Bank POS ingĩra kandi-inĩ yaku wĩkĩre pin na ũrĩhe hũthĩra Coop Visa card yaku Quickmart ya Kiambu Lika Library ya Thĩndigua Quickmart ya Bypass Delta Thĩndigua Shell ya Rwaka Rubis Kahawa West Quickmart Bypass na Lake Oil ya kũrĩa Thika ndũrarengwo ona kĩ rĩrĩa ũrarĩha na kandi ĩyo yaku ya Coop na to ũguo no ũhotanĩre mĩkahũro no heo discount thĩinĩ wa honge itiganĩte rĩrĩa wahũthĩra Coop Visa card pay easy pay smart
pay with cop visa. Mheshimiwa Mirugo, Kirinyaga Central. Nyinyi mnataka viboko. Listening to ni wakanatiguo. Wegeke ni Kirinyaga. Andu aya marenda iboko. Abai. Orenda twanurwo. Listening to you on our way to Nyeri. With who? Where we had some successful days with from Nyeri, Korea Nyeri. Uligo kawega ni wewe mundu itu. No nginya Friday ngugurire kinuthu ngurie kana kauno gaitu. Ni kamurima. Kinua muno. Gathi hau utindo gicenene hau tangia. Uguo na broga mambia wetha kana. Muri gotawe ukira thabari njega. Mundu ni aruta wira kuri arutaga. Mundu ni ndie hari ari. Mundu ni ndie ciraha yake. Yes. Muri gotawe rutere ku kwa tutamu. Wandu ni kare kuri ari no igwetho tweka meme. Tarima kuri ari. No ni maroke mugonda kuri marokaga no nyue macani ma LNT. Umirie mbere. Mundu ni umirie mbere kuri arokaga. Kuri ari. Migunda ni miingi ya kuri mu. No muri gwa rakimenya ndirae na ndirae kionira tumia makeina. Tuturaga twetagirira muthenya ugakinya ri mukire muone wakinye mune akaigua emotion akamba kuhoria microphone akogu akarira mara mwe mundu aweka interview kiundu kia ngai tikie ngai ni mundu ngai ti mundu kana kararega nake. Imagine. Ore ire nyota. Tanyua cai. Wa Ellen Premium Tea. Kafu ni mukinyu guku. Nyotoke. Ndenywiraga cai. Cai ni wa Ellen Premium Tea. Cai mwega wa gikiro kia iguru. Uthondekeirwo guku bururi-ini macani ni maguku magathirwo guku magapakirwo guku na macani ma Ellen Premium Tea wikiraga tunini magacama ukanywa cai ukanyotoka uguo riria wathie nduka-ini ndugetie macani etia macani ma Ellen Premium Tea watakunywa cai ukanywa cai wa Ellen Premium Tea. Wow, ngekwira maundu-ini mothe murigo ngika no eke mothe no anore atangiruta ni wa guthima tinde na show speed areto I show speed kana Mr. Watkins Junior ndake muma thutha ndekwenda go feature Mukireja gocio ndore nguthiwe ndekwenda go feature video-ini cia I speed abore kabagara ni gakwanyu Troga ngima ni ya kabagara abai murigo ngima ni ya kabagara Raha Premium. Yes. Na kwena Raha Premium ngano ino ikoragwo i multi purpose fortified baking flour kindu giothe gitumagira ngano kuruga na ngano ukatumira Raha Premium ngano gwakinya ni ngima kwena Raha Premium maize flour o niguo wikaine muno ta kavagara na oho kuri na mutu ungi utari goro muno witagwo Joy Max maize meal wikaine muno ta mwivoko ici ciothe ni mitukuma kwa Joy Millers Limited ugo wana wathie nduka-ini ndukaye gwitia mututu etia mutu wa Raha muri warauga ati huko Nyeri ni tutam tu hawati huyo wa Munyoro. Na sijuzi nilikuwa nimeona wamesema one time bado. Sasa ni gani mzuri? Mzuri ni kugoja tuende kwa debe. Wacha tukae tu hivi, wacha tukule. Alafu tutajua bado tutaweka kula. Ona Wanyeri, ona wale mali nimeenda biashara muno. Idi amuni ni Friday na wa Munyoro. Eni, wa Munyoro agitulira turie. Ginya governor. Eni. Eira. Iyo ira kamana ndakirugire muno ugi. Maraja koine na baba. No mundu othara wingiritio njogu. Ona matia ngethi aingirio njogu. Aigiriro bureni. Siasa ciwana. Na bado. Aringaringo mekamwe haroroki. Amenya iria riu no kadogo. Tumarigo twana kuria githi kidogo. Enya kiritu gwikirwo hana muharate-ini. Marigo maraya. Ndona ng'ombe itagwo nigetherie. Marigo maraya. Maya maraya. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa ũheaga mwana waku courses cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Thika College Cascade Plaza opposite Absa Bank wamũkĩre mathomo